kwenda kugweta Gachoni Ndegwa. Gachoni Ndegwa ni gakuria Kinango njetikiria gwite Gachoni Ndegwa kuria Kinango paragwa good morning guys ni endete inoro na agetheria kiunyu acio ni andu wega ni andu afata ndumiriri yo ngijorogeri yuma kibibiri kibibiri kuna andu ngi maretha giti kiu na umwe wale maretha giti kiu ri ngirwo ri aratuma andu ake maume aria ngithutha aria maretha giti riu mathie makimoigagiriria ta riu arugama handu igoria gwika aya uyu makaje kuga ni maheni nona ni maheni aya ninge marugama hau hangi ndio icaki ciothe cia kibeberi wega ninge marugama hau hangi uria koge ni ari ari makaga ni maheni othe you see handu ere andu ake mathimendie sera ciake marathie makigwaga undu wothe urerwo ni wa maheni haya riu message one yagiuka kuma kibeberi he mundu ajira ngogeithie uriko etagwo Thuo Mungwana ndageithika Thuo Mungwana ri ni ararugama Kiambu Township na independent onake ni IT independent thinker Thuo Mungwana ni IT independent thinker ndionire mitoka yake Kiambu ajira ngeithiria Kamau ndageithika my brother Thuo Mungwana Thuo Mungwana salimika sana na niwe de wa township ya Kiambu Town kogo mahoe kura sawa sawa rikuma riu nginya thiku ici twendi iroka ri ni maundu ma ciaca marikoragwo mari maingi na tondu othe ni aituri na ni matwiriragira gutumira message unaisoma no rio kaingira ni witu njoroge guti mundu rauma bururi ungi aya ni andu itu mekuingira ta riu ngathiti ya Daily Nation iratwira undu mwega muno igatwira umuthi ni kihitahitano gia Gachagua na Martha niguo na turerwo ngathiti ni yageri gututariria andu aya nia ya mbere Karua aratarwo ta arero tariri reke twabe tutanagira hario twabe tumenya niki kiratuma guka kwao gukorwo gukirorwo na njira nene katari kura cia Mugikuyu ni tondu twina kura milioni 5 na 800 andu a Mount Kenya reke tumete Mount Kenya Gikuyu Embu na Meru kura ici cia nyunjoroge katakire cia bata muno na kwa rita ria mbere kumaria twagire wiyathi kana twagire kiria tungiuga riri wiyathi wa keri wa ciama nyingi ni twahotire kuma hindio tutitwaga president tutiaga mundu urarugama gituro gia president Mugikuyu kana mundu rumite na tutire igogwo na njira njuru tondu kwina mundu Mugikuyu rugamite giti gia president mundu urakeria decimal rigo gatika atiriri we have which take a front which it lacks a front runner tutire na riri na mundu serious urarugama sorry tikugate no yani Mugikuyu wino ritu sawa whatever no kuratika tutire na kitu tina front runner kana mundu uhotete kunyithania andu acio the tondu ngitara ri kuma na itatu ni gwakoragwo na Matiba akibaki gwacoka gukondetwo na Uhuru tona corona jamba tutire na jamba rita riri haria mbere riu nikio ayeri mararorwo makonwa atiriri no cio guka akorwe na mba igiri thini wa gitaru kina kura milioni 5 na 800 tatwire Karua arerwo atia ningutaura Martha Karua ena ngumo njega tondu turerwo uhoro wingi kurehe mogaruruku maya turakenerera umuthi njoroge uhoro wingi ciama nyingi uhoro wingi democracy no twinayo anarwira harweyo twana muona bara-ini yo mari na Raila Odinga magitia uteti wa ciama nyingi miaka-ini ria twathomaga ya 1990s Martha Wangari wa Karua wa kuma Gicugu na kuratwika ni a clean politician taurira maito kuratika atiriri ni ona hakiritwo tuthurufi hakerwa atiriri reputation as a clean politician kana ari mundu tari na maroro ma maundu moru magikorwo mekitwo riri ari office hindi ari mubunge wa miaka mingi kuria Gicugu ona riri ari minister thirikari-ini ya Moi wa Kibaki Martha Karua ndangihutia indo cia muingi ni kugitira akoragwo agicigitira ndari maroro toguo wa meta ni weka wega hindi no Moi wa Kibaki president wa gatatu ri kuratwika ati Martha Wangari wa Karua nowe wari mundu rume thirikari-ini iyo ni aragia kuratika atiriri ikurugama na Kibaki areto Iron Lady Iron Lady ni kuga atiriri ndakiraga na nimerito ha by the way marero matikiraga matigera karuga githie uru makire Rigathi wa Gachagua ni mweshimiwa wa guthurwo rita ria mbere kuria Mathira ena maundu mere ngathiti eroiga mega muno make uhoro wigi gucokaniriria andu niyo mobilization ni oi muno anjiraga Kamau ni nyandaga kiundu kinene kiundu kinene ni oi muno uhoro wa kwira andu umira imucokanirire ni ari igweta ringi riega ria spending generously ni mutana ni muigiriri ni ucamite utana ucio haya tukerwa atiriri Rigathi wa Gachagua ri ari dio
na gukorwo DO ni agire na uge muingi muno wigie government administration wathani no tongoria ni agire na experience yo hindi ria ari DO hindi ya President Moi no turatarie tukerwo atiriri ni ari kindu gitagwo his tough and hold no barriers bad approach to politics ati angiona kaundu akaiguaga uria kuri yo tira ati agicere cigo cia kugemereria ati agatinda akigaga gwitagwo atia gutenderia aca ni kuga uria kuri na gwacoka gatuika tondu ari PA wa Uhuru ri ni maundu maingi muno skeletons ire hithitwo ni andu kuri undu oi atatia yothe ona ri rigathi angirwo atwire ngani yakite ri ni maundu maingi muno roi tondu kuratika it is presumed that he knows not that he knows where many of the skeletons are hidden kuria tondu tuhithahithitwo ngikone kuri ri ni oi agenagiria riri rigathi wagacagwo riri okite guku ajira njuri akiurio giothe kiria wina ki hai riu tugukimwona muthe hwaini akiurio ciuria na agicicokia riu turaherwo atiriri ungithi turatathi twa thiini tekwenda tuthie ho thaa ici umwe wao ri aya gukorwo niwe gutongoria ruriri no ni tuthie ho tu page 12 kota kugia na mundu ngi mugeni ugutongoria ruriri how Ruto Raila State House race could create new Mount Kenya Supremos page 12 yes gicindano giki kia githurano ri kiahota gutuhe mutongoria ungi no hari mundu umwe uhigereire maundu ma wathani na strategy uretwo Professor David Mweja na ni mundu ingietha korodona namba ciake Professor David Mweja arauga atiriri ona president no guthina hau haka na githurano kuradu mekwiyaka na githurano giki mari koragwo makioneka mari atongoria a ruriri hindi uraiguria ati kwina andu 13 mararugama na niturwa 1,600 tuciehori ni ukamenya kwina andu 15 makainuka makiriraga ati kurira pase makaiga ni marahotirwo na matagetikira koguo ni maundu maingi muno tugweterera tuone uria guguthie haya mundu senator wa Murang'a ni aritie Iruko kangata aroiga atia if Mr. Gachagua or Ms. Karua becomes the next deputy president they will easily become the Mount Kenya Supremos but these years will only depend on how each helps the community while in office ate Martha Karua kana Rigathi wa Gachagua umwe wao agetuika deputy president ni uhuthu agatuka mutongoria wa uteti gikuyu-ini no ni arongerera atiriri kangata gukaringana na uria akahuthira wabici iyo guteithia ruriri miaka eno 5 egwika atia watuika deputy witu ri miaka eno 5 ri ugututeithia atia nigetha tugutambure ta muthamaki mubunge wa Kieni kanini kega ri aroiga ate muhesha orio uhoro ucio araigire atiriri we tabe utigana na ithuĩ wĩra witũ tathoma the last paragraph the Jubilee Director of Elections nĩ gũtaũrĩra maitũ mũnene wa ithurano kũrĩa gwa Jubilee wĩtagwo kanini kega said their concern for now is how to deliver victory to the Azimio side on August 9 tia kũnjũria no gũtuĩka deputy kana kĩ ithuĩ wĩra ũrĩa tũrarora thaa ici kana wĩra ũrĩa ndĩnaguo mũritũ no gũtigĩrĩra nĩ twacinda tũrĩ ta Azimio wona twacinda rĩ rĩu mau mangĩ nĩ mageka atĩa makerehe ngwenda gũgũtwara ũhoro wa riri uguo kugete andu aria mararugama na uria makiugite ta riu ngithie page gonete page 5 Raila Odinga arauga ni agetekira moimerera uria magakorwo mahana endo gwa kwi andu kwi andu makainuka makarira Raila arauga angigacindwo ni magetekira moimerera macio na ma congratulate the winner no go na nicigo maraiga machine minite yani they mean exactly that na kera IBC nayo atiriri we nawe mundu wa ithurano wiki oguo utigirira ni twagia na githurano free fair and credible haya nakuo hau page yo page 5 ni turona agents a Raila na Aruto ni mathite bururi-ini wa Greece niguo guthi kurora uria maratathi maithurano maracabithio he bata gwika uguo no kana ni moritie maracabithio make kana kurathi atia no riu ri Roots Party George Wajakoya and Aganos David Wahiga Mwaure did not however assign agents to accompany IEBC niki kaure ciria guthie Greece ni guthige thurai kamundu araruga magitiga president ate hariirie tuthie page 4 page 4 nake deputy president arera Uhuru atiriri kana president tiga kuhura siasa no horo wa mutu haya aurire mutu wa guithio tondu arauga atiriri this is the same government iratwirite ati mutu ugite goro ni tondu wa haro ya Ukraine ungirora wone haro ya Ukraine gutire gundu ithiete ri okuo
niki kiratumire meterere mareke a Kenya magure mutu o muthenya makenya he kaundu mangiekire o tene no ni he undu mwe Njoroge undigithagia na njetikiria ngwire tu tondu riri arauga the same government nditiguo iria ari deputy president the same government iria ari deputy president tondu nagira kiuga the same government which I serve riu mahete tutingeta kumuria no ririo ru haria presidential debate the same government which I serve as a deputy president no niwe mutu ni uragwire na ni thutha wa thirikari kunengera athei ya mutu subsidy riu mutu tukwenderio 100 ti 210 no ni kwa mweri ucio coke ninge kukiwaci mweri umwe kogo tukuhutherio mweri umwe tu haya tuthie page riri reke gutwara kwa tuthie page 10 page 10 ndono horo ugiete andu aige muno page 10 Kamau ne hande gwenda kwaria tondu ni njui akenya ingere maratwariria ri ni kana maratwirorera ri ni moyo ria ndirauga tondu ni rugano rugikiritwo ngathiti-ini gutiri kindu kihinya ta mu Kenya guthi kuhoya visa ya guthie ruraya na turari horo wa America na maburi mangi tu haicio taru ha he muiretu uretwo ni na tiretwo riake retwo Diana tutinero ritwa riake ambira kiho scholarship kana partial scholarship kurihirwo nuthu athia gathomere America na aheirwo agathomere America 2021 January last year agegethie na tondu ni ari sister yake wikaraga ruraya ri kana America regeciria ndina aikone githomo ndagitirwo na scholarship ndaheo ri guthie hetwo visa ni uhuthu we guthita athire akirwo gutikirwo ta kiu na kirwo ati financial standing yake ndingimwitikiria ati nioneka ndari na riri account yake ndiri na no etagio standing account yaku ihana atia riu ri murutu akuruta mbeca ko cia gwikira account wangenia muno kama tondu wori atiriri arori atiriri where will I'm not even sure guruta ko besha na de murutwo uyu ni murutu akuruta mbia ko cia guthirura aya she's a student in her mid 20s account igithoma ki who is yet even to finish a year in gainful employment ona takinine ta mwaka kuma andiko wira angeruta besha account igithoma ki mundu wa miaka 20 ayitio ndina thina naho wina thina uriko Diana ri tu Kenya andu aria angi amaburi maria mangi ma Africa maheirwo scholarship te ori oni mathire matiagirwo magithie America no uyu witu ri yes uyu mu Kenya ri niwe America rathigia haya heno ngirathie kuria Australia cithome ciothe kwanja wa Australia ri etagwo Fatima kakwigoro watia guthie Australia ni $7,000 na cia Australia na ni $5,000 ma 60 no nginya orihe mugunda kina gofu haya Fatima muthuri wake amuhikirie agicoka Australia Fatima ndagitikiria kone murume tondu anga ni undu wa covid na riu ni miaka 3 na ndagitikiria guthi kumuona mationani ta miaka 3 na mari bururi umwe uri ndakiri Kenya nake muthuri ni agithire kuria ni tori ungioka guku wiki ohiki coke America ona ni ndingi muno mokite guku Kenya mageka ohiki agatiga mutumia kana muthuri guku no muthuri kana mutumia akagirio haria akiria taru nona uria gukwirita Diana ri arirwo ni aheo ka appointment Kamau ya October 2023 nanyita eri twathie athie thukuru 2021 riu ni hoka kaundu ero ruka appointment karia ningĩ goka tuthikiririe cira waku ri ni October 2023 imagine Minister wa githomo Professor George Magu haragu hatie na thina no mumuohe mundu kwigwa ni akumuoha ri amuohe ati tondu ni arahuthirie milioni 10 gwika atia ndetu iria turaragia muthenya wa ira guthie gwika kindu gitagwo riri guthie gwika kindu gitagwo inspection kana guthie kurora miako ya thukuru irakwo na njira cihana atia kana irakwo na njira tondu araiga atiriri na this is a very very sad situation ya bũrũri wa Kenya I commissioned the projects because I do not trust anybody yes niwe uthia kwirorera wira ucio tondu ndarehoka aria hete wira he prefers to personally inspect projects to ensure they are executed properly tondu aria mahetwo wira ri mekuruta wira huyeyo no mahete wira mahetwo ni thirikari no ni mabataraga kunyafarwo tondu riri merwo marute wira ri mararuta uru niona ndina thina na magoha ndina thina na mirutire ya wira ya thirikari tondu ikorwo ndurakihoka ndora makire rungu then we are there haya magoha undihe yes ndute wira ucoke urihwo uke undorera ndiraruta wira ndugioke uruti ari we acha uka kuruta niki nikuga ndiraga ndu wa magoha ndakwira weherie personality ya magoha uke ri uhoro wa murutire wa wira wa thirikari wariri Kamau tariu ri nituge atiri tutieto wira hana tukahongerereki wa kuruta haha imagine supervisor agioka haha gatindo haha ri gituke atiriri ona kabangi gukire haha handu ha tofati thio twaruta uru tweherio tutwarwo matemo haya tariu ri tariu ni wonaga contractor erwa kebara angiaga uka kurorwo ni egwaka uru ni minister wa no ginya
Ru arauga we ni wo prefer go. Itugo ndirakiuga ru nona ru atirathi wega tondu riri minister age bururi wa Kenya ni munene muno ona angiuga athie kure gwethe kwina project cia thirikari taru ikore thukuru cigana irakwa irathi agithie cigana in a day na in 5 years or 10 years ena hinya ena mayo macio ni guaroiga ena hoti ucio wa guthie nikio hau na arauga ndara trust andu acio we ni wo guthi kwirora ni wona gabara giakwa ringi gakwa uru kwanyu gicagi muri mwakirwo bara koguo ni habatara ritho ringi na direge ritho ria kurwa riri marauga marehe maramuro rithate na ringi marehaga 15 he kindu gitagwo riri Kamau na ni guo ndonyite ni kuri kindu gitagwo delegation uka delegate ukaiga atiriri wira go supervise wa minister ni acoketie kiuria kiyo kauga I don't trust anybody. Then why are you working with them? That's a question. No arauga atiriri mwenda kumuoha ri magoha ri na ni hana take ri ohwo na ni nguga atiri taru no twi haha I call director wakwa Brendan Dubai darani trust ri no kire haha no athire kuria uga ri tira kinjira atiriri uga ri ndi kuga tayari ru ugo kune ucuko haya araragi mago harari kuria Shania Girls High School kuria arari go commission kirathi gya CBC wira no ginyo supervisor joro ugago supervisor taru no araiga atiriri he recently launched phase 2 ya project ya gwaka ire renda guthondeka irathi 3 nigetha ciongerereke ingi 3,000 na magana mana itiguo iria cia contracts 3,000 nicio ciakirwo phase 1 nanyita tukogwa rangereire phase 2 ire gwaka irathi 3,000 na magana 500 ni wira wake araruta ona go supervise ku ni wira wake magoha ni ruta wira minister magoha we mundu mwega na ni akwa neurosurgeon adenda gutwara riri gutwara page 6 page 6 igoti ni rirathire IBC ikire ritwa ria Ruben Kigame hari andu aria mararugama gitigia president niguo Ruben Kigame ni athire igoti-ini na agithitanga IBC ni undu wa kumuthutukania ati tondu wake ndari na signatures kana irore jiganu cia aikia akura aria mamusupportaga jaji ogwitwo anga niwe uratwarwo macira maya jaji uretwo Anthony Murima niwe uracira macira maithurano nitagwo ndirona jaji uyu arerire IBC mwikire Ruben Kigame thiini wa presidential ballot paper tugethi guthurana tugakora Kigame ho tugamwe na rega atiriri wakiri wake ri arauga his lawyer Dr. John Hamino ni mwene wakiri wa miaka mingi ni ndemuonaga ndimui na andu ngi ni mamui ni ndimuona TV ni akiaria uramini kumumenya gucamania nake ni kumenya mundu ni toguo ngui okay that's knowing so okay ni mundu ni uthio familia haya rule Just Murima Hamino araigire atiriri Just Murima is rising as a great judge in African continent. Mr. Kigame would be the first blind person to vie for the presidency in Kenya. Taura ati ru mundu gutwa Ruben Kigame gukorwo ari mundu wa mbere gukorwo ari na wathe wa kuona kana wathe wa maitho gukorwo edefeine akihuranira gituro kia president guku bururi-ini tutie twakorwo na mundu ina wathe wa maitho kuri ungi ru mai gukorwo atano 5 candidates magetha gite gia the 5th tiga kuma hau tondu riri mundu gwitwo Mike Mbuvi Sonko ni umwe muno uyu kari kuria menake uyu kari pastor kuria au na thuti njiro bicha urona hau ri mundu cio na thuti njiro akwina Sonko kari pastor noga kuhanana ana kuria uyu na thuti hana man kushe hana kuria fio ni mahanana muno ni mahanana muno niguo nginya raihu nginya na gakuo nguo yo kurongara uthi ucio akiri uria wa kuria riu turerwo Sonko ni kiaka Sonko ri ni arathite igoti ria Supreme guteaniria cira umenye High Court na Court of Appeal ni aigete atiriri mutaratara uria wahuthirirwo ku impeach Sonko ni warumirirwo uria wagirire na ni ahagurirwo na ni gwatuikite atiri IBC ni augete atiriri mundu othe muhagure ndangirugama kana ndangihamurwo kurugamirira utungata o wothe wa muingi niguo riu Sonko akiona atiriri tondu igoti ria muingi igoti ni riaguo rekethie Supreme Court na iramwira ihi oguo High Court iraugite na Court of Appeal raigete ri noguo tugukindira koguo we ndwagirire korwo ukirugama kana kwamurwo to kurugama nginya kwamurwo riu ri IBC na era mituki
Ngwiciria gwikira ritwa tikuo kwi hinya kuruta nikuo kwi raithi. Ihenya. IBC has revoked clearance certificate it had issued to Sonko last week. Na maramuka jira certificate ira mamuhete. Haya, rĩu nake Sonko ndanakirira hau. Arauga ati. Bena wakiri wake omworetwo Danston Omari na angi. Ni marathire igoti-inĩ rĩa East Africa Court Assembly etagwo East Africa Court igoti rĩa Africa irathĩro rĩu marauga atĩrĩrĩ ndikane tũkũhota gũtaũra gĩkĩ his fundamental political rights and freedoms were illegally unlawfully and unjustifiably curtailed. Ihoto giake gia gukorwo akienda kurugama o gĩturwa o gĩothe gĩa ũteti nikiragararirwo na njĩra ĩtagĩrĩire na njĩra ĩragarara watho. Thank you. Nĩ tũthiĩ Kiambu kwanyu tũrĩme DN2 smart business ndĩtwendete bathe ũngĩenda kũmenya tũmaũndũ twa biacara rĩ by the way tathomaga ngathĩti ya Jumaine ya Nation DN2 metũndũ tũraga mũno DN2 page 4 DN2 page 4 yeah weherie Health Nation na my government mũndũ kwenda by the way apply maira ma thirikari rĩ ciehonge ugure ngathĩti ya Nation yukuona my government no na rĩu atumia aya ũrona haha akatwĩkĩrĩrwo mbica ĩno aya nĩ atumia kũrĩa Kiambu na nĩ kũrĩ marĩmaga ngũkũ atumia aya page 4 na 5 ya DN2 the Health Nation kawe ngathĩti ĩrĩ kũnjoroge nĩ ndehera ndweheri kau ngũkũ na gaka njeherie Health Nation nĩ kau ndweherie tũthomage tũtũ biacara twega mũno haha ũngĩthoma nĩ ũkũgĩa na ũũgĩ mũingĩ gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa atumia akuma kũrĩa kaunti ya Kiambu marĩmaga ngũkũ makarĩma ngũrwe makarĩma ng'ombe nĩ atumia macokanĩrĩire chairĩndĩ wao rĩ aretwo Charity Mũgeci atumia aya maretwo Kiambu Poultry Farmers Margaret Njeri Annie Wambui Felicia Thogori Charity Mũgeci Florence Njeri na Grace Wanja mambĩrĩirie na kaũndũ karĩa getagwo table banking. Yes. Table banking nĩ harĩa mũndũ arutaga tũbeca mũgĩkombanagĩra mũkaruta tũbeca mũgĩkombanagĩra cigathiĩ igathondeka mbeca nyingĩ magĩcoka maki-apply nĩ tondũ rĩu mena capital maki-apply loan kwa Uwezo Fund na kuma rĩu hau matirĩ macoka na thutha na ndĩrona mena marĩthũ mandĩkĩtwo women and persons with disability ndiramenya nĩkĩ harakati no rĩu rĩ nĩ maigĩrĩire wega na nĩ atumia me mĩaka-inĩ ya 50s and 60s na mena rugano rwega muno rwa harĩa moimĩte na harĩa makinyĩte mambĩtie na gũkomba 100,000 marĩ atandatũ rĩu ũmũthĩ ũyũ ona mangĩenda 500,000 ona gũtirĩ gũbucia nĩkũnengerwo tondũ ũrĩa mahũthĩrĩte iria maneirwo wega ndona makĩiria ngũkũ icio wega ngũkũ ciakĩirwo nyũmba ya mahiga matirarũgamĩra hau marenda guthondeka marenda manjie kurera ngurwe manjie kurera ng'ombe na macoke make githĩnjĩro marenda githĩnjĩro gũthĩnjagĩrwo kĩrĩa no nĩ maracoka magakaya nĩ thogora wa irio cia kĩrĩa ciĩna goro mũno cia ng'ombe irio cia mahiũ ciĩna goro mũno nĩ maroria cigũithagũithio tondũ ndona atĩ ikonia rĩroima ciringi 480 na rĩongererwo kuma ciringi 3,700 hau marauga nĩ haramahutia marorerwo na no maroria thirikari atĩrĩrĩ ĩcirie ũhoro wa kuongerera mbeca iria tuoyaga kũrĩa ikundi-inĩ na ikundi iria irahũthĩra mbeca icio wega rĩ cikaheo mbeca nyingaingĩ tarĩu akorwo gĩkundi kĩanyu mũire milioni 1 mũkĩmĩhũthĩra wega rĩ hĩndĩ ĩyo gĩtoo mũkĩneo milioni 5 haya mwahũthĩra icio wega rĩ hĩndĩ ĩyo gĩtoo mũkĩneo milioni 10 gũkorwo na ndiũ andũ a mbeca maitaga ũndũ ũcio atĩa ũrĩa ũngĩoya rũni ũrũhũthĩre wega haya ũthiĩ woe rũngĩ ĩtagwo atĩa credit worthiness so credit worthiness ati wakomberwo nĩ ũcokagia na nĩ ũrĩhaga nĩgetha ũgathiĩ ũkĩongagĩrĩrwo o rĩora nĩgetha rĩu mahota kũgĩa na gĩthĩnjĩro andeciria ndĩrĩta mũtumia gwĩtwo Philomena Njeri wa Mwanĩki wa kũrĩa Naikuru oke anjĩre ũhoro wa table banking hĩndĩ ya mahinda marĩagĩrĩra rĩ ndĩmwĩta oke tũthomithie table banking tondũ ũhoro wa table banking nĩ ndona arĩ ũndũ mwega na nĩ kĩndũ atumia mangĩoya tarĩ no muoe mwĩna hau to nginya mũrĩme ngũkũ tarĩ no makĩte ciaga cia kĩrĩu no nginya matumbĩ harĩa maragwa no na twĩna nginya tũkĩnji na no na harĩa matumbĩ itumbĩ rĩragwa koguo no kĩa itumbĩ ndũranoga haya harĩa irio irarĩra na ngũcia nĩ inyuagĩra tũmaĩ tũkĩrĩa-inĩ tũmĩberethi-inĩ to drop to maĩ gatindeke ona ngũkũ ĩno yenye ũrakĩona ũrĩa nĩ ngũkũ njĩtĩi nĩ ngũkũ theru ti cia gĩcenjire ihuragia kĩaga rĩu mũndũ wa wĩha wĩ Kiambu nĩ toro wĩ Kiambu marauga nĩ Kiambu rĩrĩ Grace banana kana ndona twara banana nĩ banana ndeci nĩ banana tondũ rĩrĩ a cool atmosphere and banana on kutikuo
Nigga no Kiambu town, just a short distance from Kiambu town. Koguo ni uhuthu short distance urorete na Nduberi hihi kana urorete na Kamiti short distance kana urorete na Tũũritũ short distance no thie Tũũritũ no thie Nduberi no thie Mugumo Kamiti kana ukena na Kiambu toroka thi ndigua riu na kuu gutire handu ungiganduka riu hau atire kuu akire Kisti by the way kana thina ria bai kana thina ria bai ugithie kuria kuretwo no ni undu mwega uyu tiga ni undu wangenia muno ona ndakena na nona ti aingi ni atumia igana atumia atandatu manyitanite very nice no mena murao thutha no hena murao mena machini ndito hena murao ha magurete na nguku ni murao wao makiruta wira wa nguku tugaje atumia aringi nigetha maigue make na Margaret Jerry Ana Wambui Fresia Thogori Charity Mugeshi na Florence Jerry na Grace Wanja ungihota ungihotithio ni mwathani no umarehe kana warie na mugambo wa murimi yes ini mugambo wa murimi ri tuone atumia aya wira mararuta uyu ni undu mwega na thirikari ri wike marore maretwo Kiambu Poultry Farmers ni ndanyita no makire nguku ciakirwo nyumba ya mahiga no Kiambu ni mwekaga ate Kiambu na riu atumia makanyitana handu ha gutinda makiaririria maundu ma ati no gathurwo ri mageka maundu mariku maundu maya riu hindi wina mbeca ciaku muhuko ri ona tikaingi mundu amakaga uria kurathi na mbere na kuunja thau ndatumiro video ge no haria tutangimionania TV ni ya kampeni cirekagwo guku Nairobi muthenya wa irai mama mutumia akegwithania bara akoya maguru iguru niguo ki akire kampeni arekaga mutumia ne kareka kampeni kana thite mucemanio wa kampeni athite mucemanio ni aya mainaga kampeni ini riu ri aneyo gicuka kia ndikwenda kugweta no ri arakiara rami-ini gicuka kiu arekogwa areka mindurwa ndarigwo uyu ni mutumia wa mundu mindurwa akagwo akoeta maguru mothe iguru uguo ningi agacoka muno uyu ngi ningi akawainamirira mutumia wa mundu hihi ndiwe magika kampeni ya Bakasi okay icio na gutikire mundu angi react tucokererie na gathiti ya The Standard